Nyandarua yanjĩrĩirie waki wa kĩharo kĩa Ol Kalou Stadium mwaka wa 2015 na ona thutha wa mamirioni ma mbeca kũhororerwo tabarĩra-inĩ ĩyo nĩ yarũgamire. Ngure ũguo ũrona kĩharo gĩkĩ thaa ici kĩhingĩtwo. Kĩharo gĩkĩ kĩrerĩkana atĩ kĩhũthĩrĩte mirioni 600. Hau na gũtirĩ ũndũ gĩkĩtwo. Reke ngwĩre andũ nĩ marathaka na mbia cia mũingĩ. Mũndũ agwĩtwo Ruto tia kũhenia andũ. Tũrarakara nĩ ũhoro ũcio. Koguo reke tũthondekerwo iharo citũ mbia icio weranĩire ũkĩo tũrĩngire stadium ĩno ya Kalou nĩ ũkerĩke. Mũigana wa ciringi mirioni 107 nĩcio cihũthĩkĩte nginyagia rĩu, ona gũtuĩka imwe cia mbeca icio cirerĩkana gũkorwo ciahũthĩkire hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19. Aikari a Nyandarua rĩu makĩrandũra thirikari nene kĩranĩro gĩa president. Rĩu tũngĩthondekerwo stadium ĩno no tũrĩhagie na nĩ ĩrehaga income thĩinĩ wa Nyandarua. Stadium ĩno nĩ koragwo ĩkĩhost mĩcemanio mĩingĩ mũno, mĩcemanio ya makanitha, mĩcemanio ya siasa, mĩcemanio ya international, na hau noho thirikari ya Nyandarua ĩrĩũkaga ĩga chip in tondũ kũrĩhia kĩharo a single event nĩ ngiri 60 gũthiĩ na igũrũ. Koguo igoti rĩu rĩrĩũkaga thĩinĩ wa Nyandarua. Mũcoro wa kĩharo kĩu warĩ atĩ wona kĩarĩka kĩrĩiganagĩra andũ 30,000 na ikĩro ciakĩo gũkinyĩra cia kĩmabũrũri nĩguo kũgacĩrithia mathako ĩndĩ ũndũ ũcio ndũigana kũhinga. Tarĩu nĩ kũrarĩ na tournament ya Moses Kuria na kũrĩa marathakagĩra nĩ kũndũ kũũru mũno macukuru-inĩ, na ona macukuru-inĩ macio ti atĩ nĩ kũndũ no marengire nyeki, nĩ kũndũ kwĩna marima no mathingire ona ũndũ mangiunĩkĩra kinya kũu magĩthaka mũbira ya. Rĩu ndarora ngona thaa ici kĩhingĩtwo haha ndio nĩkĩ gĩkorwo kĩhingĩrĩirio haha, na kĩrĩa gĩtũmĩte gĩkorwo kĩhingĩtwo nĩ atĩ nĩ kwĩrwo tũrerwo national government nĩ yahingire kĩhingo gĩkĩ nĩgetha atĩ ĩgoka gũthondeka. Rĩrĩa tũtamenya yatwĩrĩte mĩeri 3 nginya thaa ici mĩeri 3 ndĩrĩ ĩrathira. Ndikĩmenyaga mĩeri 3 ĩkambia kana nĩ rĩrĩa ĩgoka gũthondekwo nĩgetha after mĩeri 3 twambi gũtarĩrwo nĩgetha gĩthondekwo. Gũcerithĩrio gwa tabarĩra ĩyo nĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ gũkũ Nyandarua, gũkĩririkanwo atĩ ona kĩharo kĩa injinia kĩrĩa president eranĩire atĩ nĩ gĩgwakwo gĩtirĩ gĩakwo. Stadium yenu ya Nyandarua hapa najua mmeshughulikia kwa kiasi, tutawapatia pesa ya kujenga sasa hiyo stadium. Actually sisi wenyewe tutajenga. Tukirudi siku ile tutakuja hapa Nyandarua kufanya sherehe ya kitaifa, tutafanya ndani ya hiyo stadium. Na kuona mbeũ njĩthĩ gũkũ Nyandarua nĩ mahĩmbĩirie mathako matiganĩte o tiga mahenya ta ũrĩa gũkoretwo na hau kabere, mwandĩki rũhonge-inĩ rwa mathako gũkũ Nyandarua Edward Kĩgo augĩte rĩu nĩ marĩire mĩtaratara ya kũgacĩrithia iharo cia Nyandarua o metereire rũhonge rwa Sports Kenya kuoerera waki wa kĩharo kĩa Ol Kalou. Sub-county citũ ciothe ithano turenda gũkorwo na kĩharo standard kĩrĩa tũrĩonaga atĩ twĩna iheo citũ ciratuĩka cia kũhũthĩka thĩinĩ wa iharo icio. Ũguo within a very short time tũgũkorwo na MOU na thirikari nene tondũ nĩ ratwĩrire nĩ kũhota gũtũteithia nĩgetha tũkorwo na kĩharo kĩega thĩinĩ wa Ol Kalou. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.